gwitwo Joshua uria egwika nake Joshua agituika wa gwathika akirumirira mutaratara uria hairwo ni Ngai na kiama kinene muno gikiringwo ciana cia Israeli ikiriga ikihota kuringa Jordan ona iri jihoru muno na makiriga murima uria ungi makengethera itura ria Jericho. Reke tutuike akristiano akongerera witikio witu turirikane otoria Paulo araturirikania Romans 8 kamuhari ka 38 ati gutiri undu ona umwe ungitweheria wendo-ini wa Ngai. Ti mathina maria turagerera, ti kuo icio turagweta, gutire undu ona umwe ungitweheria wendo-ini wa Ngai. Ngai ni atwendete. Joshua atwikire wa gwathika na riria arumireire uria ataririo ni Jehova kiama kinene muno gikiringwo. Kira tugutura tuthomaga uhoro ucio wa magegania ma Ngai uria mai ma mwathikire. Undu wa gatatu tungigweta wa guteithia mukristiano uria ragerera kahinda karitu ni toguo Joshua erire ciana cia Israeli kamuhari ga 5. Joshua erire Israeli atiriri ni kahinda gakinyite riu ga gwitheria. Gwitheriei tondu rucio Jehova ni agatwikira maundu manene. Riu niho turi hau ati riu twi mathina-ini maritu nitukinyite kahinda ga gwitheria riu. Otoria tukaga tukanirira haha o kiroko na nitwaniriire umuthi tungiuga tutire na mehia ni kwehenia tukwehenia na uhoro wa manduri thiini witu. Rekei tutuike andu a kuherera Ngai, tuhere mehia maria mothe tumwikire. Nitui ati mehia nimo matumire gikuo gitonye thiini wa thi riria Adamu aheteirie Ngai mugunda-ini wa Edeni, na hau noho mathina mambiriirie. Ngai akiuga turigeragira mathina, no akiumba mundu ndombite mundu athinikage. Thina ndwari mubango-ini wa Ngai, no ni undu wa mehia tugituika andu a kuheraga. Rekei tuherere Ngai kahinda gaka na njira nene nigetha mwathani atuiguire tha etikire gutunyihanyihiria moritu maria turagerera, maundu-ini maria turagerera. Na tondu aneka ona no eke anekira Israeli ona ithui no atwikire. Rucio gi wakana ikienda kugweta wa guteithia mukristiano riria wagerera kahinda karitu na waigua ngoro yaku ni rituhire muno. Rekei tuhuthire nyimbo cia Ngai guthuthira ngoro citu. Tuhuthire nyimbo cia Ngai tondu twina cio nyimbo nyingi tungihota kuina na igatuhoreria. Riria tukuina ni njira imwe ya gucokeria Ngai ngatho tukianagirira wega wake na maundu maria ekite, na no njira ya guthuthira ngoro citu iria irathinika, tukaririkana hinya wa Ngai munene. Ithomo riu tuthomeirwo ni Esther na Ephesians 5 kamuhari ga namba 19 ciroiga atiriri, inirai Jehova na ngoro cianyu, muinire na ngoro cianyu. Ephesians 5:19, make noise from your heart to the Lord. Na nikio mwiguire mutumia wirigite gucererwo ni president na njira ya magegania. Aria mumete kuria Karimeno ni mukuririkana riria muthamaki wa bururi erigite gucera Karimeno kuria kumaga mai ma Nairobi, age surprise mutumia utamenyaga ni muthamaki wa bururi ukire.
tukurikana mutumia akira amwitaga muthuri uyu ni ukunyitwo ni China tondu ndakionaga no riu mutumia orio ni mwandiki wa mohoro ati ukuinaga atia athiaga kuuna ngũ akimwira ngugaga atiriri rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire menya kũrehe kwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ ti tũhũ gũturagia ndungata na igũrũ ti tũhũ gũturagia ndungathaitha Ngai ndakenire nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũthara na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ ti tũhũ gũturagia ndungathaitha Ngai ti tũhũ gũturagia ndungata na igũrũ. Rwĩmbo rũu ũgwĩciria rwĩkĩraga mũtumia ũcio hinya atĩa? Arĩ na wĩra mũritũ wa kuuna ngũ mena mwarĩ no nĩ aiguaga nĩ aririkanaga atĩ igũrũ kũrĩ Ngai wĩna hinya na Ngai ũcio angĩmwĩta no amũrathime akĩmũrehera mũthamaki wa bũrũri oha o hau magĩtuĩka akũgeithania. Warĩ ũhoro mũnene mũno. Rekei tũhũthĩre nyĩmbo cia kũinĩra Ngai tũgathuthĩra ngoro citũ rĩrĩa tũragerera maũndũ maritũ tũkĩruga twĩ kũu thoko-inĩ tũkĩendia mboco twĩ mũgũnda tũkĩrĩma ona twĩ njĩra-inĩ tũgĩthiĩ na njĩra tũkaririkanaga kũgoca Ngai na nyĩmbo na nĩ irĩtũteithagia kũhoreria moritũ marĩa tũragerera. Ũndũ wa gatano ingĩenda kũgweta wa gũteithia mũkristiano maũndũ maya tũragerera nĩ maritũ. Ũngĩkorwo nĩ ũtũnganĩte na ũndũ mũritũ accept the situation. Ĩtĩkĩra tiga kũrega, ĩtĩkĩra atĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũkorete tondũ mũtũrĩre-inĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩkĩka. Mũtũrĩre tũragerera gũtirĩ ũndũ ũtangĩtũngana naguo. Mũndũ ũrĩa wendete mũno no agũtige na angĩgũtiga ũcoke ũrege gwĩtĩkĩra nĩ wanyita thĩna, nĩ ũkũrũgara na ũgĩe na depression. Rekei rĩrĩa twagerera maũndũ maritũ tũgetĩkĩra tũkahoya Ngai agatũhe hinya tũkahota gũthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ. Ũngĩkorwo nĩ ũraikaraga nyũmba ũrarĩhaga mbeca nyingĩ na rĩu wĩra waku nĩ wathũka kana nĩ wabutwo wĩra, ĩtĩkĩra kũrũga your standard, ĩtĩkĩra gũcoka nyũmba ya thĩ na nĩguo andũ aingĩ mekĩte. We ũraikaraga nyũmba ya ciringi 10,000 ũgacoka thĩ ũkoya nyũmba ya ciringi 4,000 ũkaria na andũ aku na ũkamaiguithia. Tweterere kĩhinda gĩkĩ kĩhĩtũke na Ngai witũ nĩ agũcoka atũrathime. Ũndũ wa gatandatũ rĩ, ndũgetĩkĩre kwĩmena atĩ tondũ nĩ ũracenjirie mũtũrĩre ũrĩa ũrarĩ naguo, ndũgetĩkĩre kwĩmena. Do not blame yourself. Thoma ciugo iria irĩ Aroma 8 mũhari wa 28 citwĩraga atĩrĩrĩ,
maundu mothe mahanikaga kuri a Kristiano kwa wega, kuri aria mendete Mwathani mothe mahanikaga kwa wega, maundu moru na mega Ngai amahurithanagia akamatukania magacoka ndagika ya mwisho makarehe glory. Rekei tutuike andu matekwimena kana kwira umu ugage atiriri tiga ng'ania witu ndaregire kumutwara thibitari nene hihi ndangiakuire ukajia kwimena ukona gatari we wahitirie. Say no to regretful thoughts. Twetikire ati maundu maritu ni mokite na Ngai no arituninira. Naguo undu ucio wa mugwanja, itikira gucaria uteithio. Wakorwo ni uragerera undu muritu, itikira gucaria uteithio. Ni turi na counselors aingi thiini wa bururi, ni turi na ndungata cia Ngai nyingi thiini wa bururi, na aingi ao ni makoragwo mathomithitio uhoro wa gwika counseling. Riria wagerera kaundu karitu, itikira kuona umwe wacio. Muthungu aigaga atiriri, a problem shared is half solved. Ungitikira kwaria thina uria winaguo ni ta wa kinya nuthu ya kunina thina ucio, na tweka uguo Ngai witu ni agututeithia. Wa muthia ngwaria uhoro wa Biblia, tutuike andu a guthomaga kiugo kia Ngai. Biblia ni gututeithia tondu haha hena ciiraniro cia Ngai nyingi muno, na riria wathoma ciiraniro cia Ngai, twiragwo ciiraniro cia Ngai ni ihingaga, ni ituheaga hinya. Ugithoma Jeremia 29 mweri wa 11, Ngai agakuririkania ati ni aramenya mibango iria enayo iguru riaku. Ona ngoro ni uragerera undu muritu, Ngai ni aramenya mibango iria enayo iguru riaku, na ti mibango ya gukunina, ni mibango ya gugukuria. Wathoma kiraniro ta kiu ukaigua ngoro yaku ni yacoka ni yagia na thayu. Wathoma Akorintho 2 chapter 4 kamuhari ga 8, ukaigua Paulo nake agikwira atiriri, ona ngoro turi ahinyiririe muno ri tutire turatuika crushed, tutire turathira, turi ahinyiririe no tutire turathira. Koguo hari ona mweke ati Ngai ni eguka na ni egutuhonokia. Ciiraniro cia Ngai igatuteithia kuhota guthii na mbere twetereire ciama cia Ngai toguo Israeli maringeirwo. Wathie Mathayo ri 11 ri kamuhari ga 28, ukaigua nake Jesu agikwira, come to me all you who are weary and burdened, and I will give you rest. Inyuothe muragerera njira nditu na murituheirwo ni mutitikite mirigo, ukai kuri nie na ningumuhurukia. Cio nake ni Jesu uraiga uguo. Mathayo 11 mweri wa 28. Na riu wathie Mathayo 6 mweri wa 33, Jesu agatwira atiriri, ona tugietagirira maundu maya mothe ri, rekei tucarie uthamaki wake mbere na uthingu wake. Seek his kingdom first and his righteousness, and all the other things will be given to you. Tutuike andu agucaria uthamaki wa Ngai na uthingu wake, na maundu maya mangi mothe turamuhoya ni aricoka atuhe. Ni aringeire kiama
muthuri wetagwo Ayubu muthuri wathiĩte akahũrĩka na ngoro yake ĩkahana ta ya gakĩrĩgĩrĩro akaninĩrwo indo ciake ciothe ciana igakua akarwara no nĩ ũndũ wa gũikara arĩ mũthingu ehokete Mwathani acokire akĩrathimwo na njĩra nene mũno. Na no tũririkanaga ũrĩa ningĩ aringĩire kĩama mũtumia wetagwo Hana ũrĩa nake waikarĩte atarĩ na mwana agaikara amenetwo na kĩnyũrũragio nĩ atumia arĩa angĩ no agĩikara e mũthingu na ehokete Ngai na ahoyaga mũno na ndagĩka ya mũico akĩrathimwo na mũtongoria ũrĩa twĩtaga Samueli ũrĩa wacokire gũtongoria Israeli. Koguo gũtirĩ ũndũ Ngai witũ atangĩtwĩkĩra twaikara tũrĩ athingu na tũikare tũkĩmũcaragia. Na njĩra nguhĩ ngũmũririkania maũndũ macio twagweta itegũtataũra nĩgetha tũrĩkie. So iga wa mbere tũtuĩke akristiano a gũcokagia ngatho. Twacoka tũiga tuongerere wĩtĩkio witũ harĩ Ngai. Twacoka tũiga twĩtherie tũhere mehia maitũ. Twacoka tũiga tũinagĩre Ngai tũkahoreria ngoro citũ na tũkamwambararia nĩ ũndũ wa maũndũ manene ekĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ. Twacoka tũiga twĩtĩkĩre maũndũ marĩa tũragerera nĩ matũkorete nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na tũtikaeraumu tugage atĩ nĩ ithuĩ twatũmire gũthiĩ ũguo. Tũtikaeraumu nĩ kahinda gatũkorete karitũ. Tũcoke tũcarie ũteithio kũrĩ andũ arĩa mena ũmenyo nĩgetha matũteithie na matũmĩrĩrie tũhote gũtũrĩkia kĩhinda gĩkĩ kĩritũ na tũtikariganĩrwo nĩ gũthomaga ibuku rĩa Ngai nĩgetha tũkona ciĩranĩro iria Mwathani atwĩrĩire haha tondũ ciĩranĩro ciake nĩ ciama na nĩ ikahinga. Ngai witũ amũrathime tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa matigarĩte. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna tuonagia maũndũ mega atwehererie mothe marĩa moru ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai no mwĩhokewe. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩake kĩa goro gĩgatũkinyĩra. Thengiũ ithe wa Njeri no gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai ũguo. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ please. Tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Rĩu nĩ hĩndĩ itũ ya kũheana iheo citũ cia mũhothi. Tũrũgame na igũrũ tũtongorio na chorus ĩmwe kana igĩrĩ tũkĩheana mĩhothi itũ. Rekei tũrũgame. Niwe ũnjĩkĩte o Mwathani na niĩ nĩngũkwambararia niwe ũnduĩte o niĩ ndariĩ na niĩ nĩngũkwenda mũno niwe ũnjĩkĩte o Mwathani igũrũ na niĩ nĩngũkwambararia niwe ũnduĩte o niĩ ndariĩ na niĩ nĩngũkwenda mũno ciama ciaku nĩngegetie mawĩko maku nĩmangegetie na niĩ nĩngũkwenda mũno ciama ciaku nĩcingegetie mawĩko maku
nĩmangegetie na niĩ nĩngũkwenda mũno nĩwe ũnjĩkĩte o Mwathani wa igũrũ na niĩ nĩngũkwambararia nĩwe ũnjĩkĩte o niĩ na niĩ nĩngũkwenda mũno nĩwe ũnjĩkĩte o Mwathani wa igũrũ na niĩ nĩngũkwambararia nĩwe ũnduĩte o niĩ na niĩ nĩngũkwenda mũno. Rekei tũcokie ngatho. Mwathani no tũrathimaga na irathimo cia mĩthemba yothe, ũgatũhe irio cia kũrĩa Mwathani, nguo cia kwĩhumba, gũikara, wĩra wa kũruta, ingĩ nyingĩ Mwathani tũtangĩhota gũtara. Amũkĩra iheo cia ndungata ciaku ici marehe Mwathani, magũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku mũingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Mwathani twahoya ithuothe tũrathime, Ngai mwega nĩgetha tuonagĩre wega waku rĩrĩa tũgũtũũra muoyo ũyũ, tuonage Mwathani indo cia gwĩtungata na gũtungata wĩra waku gũkũ na kũnene, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Mwathani arogocwo. Nĩngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũthura gũka service ĩno ya Gĩkũyũ. Ngai twamũrathime. Tũticereirwo twĩ mathaa-inĩ, ta ũrĩa ndĩmwĩraga nĩ twacokacokirie mathaa hanini nĩ ũndũ wa kũbagimĩti kanitha kana kũgwĩra kanitha. Ngai aromũrathima nĩ ũkirĩrĩria wanyu. Thĩinĩ wa notice nĩ twaririkanio ũhoro wa Revival Week ĩrĩa ĩrambĩrĩria kuma rũciũ gũthiĩ na mbere. Kwĩna andũ marahoya nĩ tondũ wa ũhoro ũcio, makiririkana kanitha, makimũririkana inyuĩ Akristiano na maũndũ maingĩ marĩa megiĩ bũrũri na maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie. Koguo twĩ thĩinĩ wa kĩndũ tũreta Revival Week, na mũthenya wa kana na mũthenya wa gatano nĩ tũgacemania gũkũ ithuothe nĩgetha Mwathani atwarĩrie, atũiyũrĩrĩrie na atũkanie kũrĩa angĩbatara gũtũkania, na nĩgetha tũgĩe na hinya nĩ tondũ wa rũgendo rũrĩa tũrathiĩ, tondũ rũgendo rũu nĩ rũraihu. Bwana asifiwe. Koguo nĩ ngũmũria a Virginia tũngĩmuona gũkũ, Jacinta na arĩa angĩ othe mwĩ gũkũ tũngĩmuona gũkũ no tũigue tũkenete tũkĩrathimwo ithuothe. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nake Mwathani wa magetha arorathima irio iria mũhandĩte, mbembe na mboco, mũcere na waru, kahũa na macani, mawĩra manyu namo mathereme. Ngai mũmbi wa indo ciothe arorathima mahiũ manyu, ng'ombe cianyu na ndigiri cianyu, mbũri ona ng'ombe cianyu, ngũrwe ona ngũkũ na iria ingĩ ciothe. Ngai wa muoyo arorathima mĩciĩ yanyu na andũ anyu othe, athuri anyu na atumia anyu, ciana cianyu cia airĩtu na cianake, ariũ a nyũkwa na aarĩ a nyũkwa, maitũguo na thoguo. Ngai wa tha nyingĩ aroiguĩra andũ othe tha, andũ anyu arĩa othe makomete thibitarĩ na arĩa marwarĩire mĩciĩ, arĩa othe maracaka nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ endwa ao, atumia othe a ndigwa na athuri a ndigwa, na ciana ciothe iria ciũrĩirwo nĩ aciari. Na rĩu kũrĩ Ngai ũrĩa wĩna ũhoti wa gwĩka maũndũ manene matangĩthimĩka na makĩrĩtie ũrĩa wothe tũhoyaga kana twĩciragia, na ũndũ wa hinya wake na ũrĩa arutaga wĩra thĩinĩ witũ, kũrĩ ũcio kũrogĩa riri thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa Jesũ Kristo, kũrĩ njiarwa na njiarwa tene na tene. Kĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe mwene hinya wothe, Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru, kĩroikara na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ hĩndĩ ciothe tene na tene. Ngai witũ amũrathime. Amen. Nĩ twakinya mũico wa gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkuma tũkĩinaga rwĩmbo rũu rũroneka screen-inĩ. Njĩra ĩno ya gũthiĩ igũrũ ti hũthũ, ĩna mĩigua mĩingĩ, no Jesũ arĩ ho, rũgendo nĩ rwega. Njĩra ĩno ya gũthiĩ igũrũ ti hũthũ, tondũ ĩrĩ na mĩigua mĩingĩ. Jesũ arĩ ho, rũgendo nĩ rwega, tũtwaranĩte gĩkeno. Aca ĩno ti njĩra hũthũ, aca ĩyo ti njĩra hũthũ,
tũngĩthiĩ na Jesũ njĩra ndĩngĩriga, no ahũthie rũgendo rwitũ. Njĩra ĩyo ti hũthũ, ĩna mĩnyamaro na magerio na thĩna mũingĩ, no Jesũ arĩ ho gũtũgitagĩra na gũtũhũthĩria rũgendo. Aca ĩyo ti njĩra hũthũ, aca ĩyo ti njĩra hũthũ, no tũngĩthiĩ na Jesũ njĩra ĩrĩa ndĩngĩriga, no ahũthie rũgendo